wakana kiroko muingi ugikinya mucii munene wa Nairobi kwa wingi ukiringithanio na wa keri kiumia giki. Muthenya uria kurari na urugari wa mirurungano irio kahora ironeka kwaga mayu. Onjoria Nairobi makiuga ona makihinguraga biacara mauma ona guoya wa gukorererwo ni arurungani aria muthenya wa kana mataneyumiria mucii munene wa Nairobi. Apparently nimefungua around 9, just chilling waiting tuone kusoma turada. No tutingiaga gya kuria no ihinda-ini riri tungiuga thayo noguo turenda. Maandamano maya ni matwarite andu hathara, andu ni maiyetwo mbeca nyingi muno, mawira mao magathie thi. Ona korwo wira withi gutire na andu aingi uguo muno turi ona guaya turi akenu no riu no na bandu kuri ona guaya tondu andu matina oka wira matinaumira gutire andu matinaumira rona gari nyingi ciathi gukoma ciathi toro icio ciathi uguo parking ciathi toro. Marauga ni mirurungano ikirite muingi guoya amuti aingi meno camba wa kuroka Nairobi maumira maguoya uyu ari hathara wonjoria-ini. Thaici ngiendetie biu riu no anende ndirahariria ndengu tungiendetie biu. Today is on Thursday na kwanga siku ya kazi. Sasa kama sasa tunakuwa tumejaza lakini tunaona hakuna wateja hadi saa hii bado. Andu gutari andu gutire bia. Rĩu tũrĩhaga na commission. Nona kũringana na ngari iria ciathie. Ũguo citegũthie ndũrĩ wĩra. Kangemi mbica nota ya Nairobi onjoria mahingurite biacara metereire aguri aria makunderete na gikiro thoko-ini na mikira-ini ya barabara. Yani tuma na gwa tũrĩa tũirio tũrugire tũirio tũnini tuma na gwa tũkĩhingũra. Nduga icio ũrakorora kũhana atĩa? Thaici wĩra ũrĩ othe reke tuge wĩ thĩ tondu ona nona thambutha tũrugaga nginya thambutha 200 no mũthĩ twaruta thambutha 95. Thengia wa gukorwo mandikithitie hathara mabuku-ini mao ma wonjoria, onjoria marauga kiria kimakenetie ni riera ria thayu gucoka mucii munene wa Nairobi. Amu riu rucio aguri no moke mucii munene kwina thayu. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Njenga Wambui.